ufalme wa mbinguni. Gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Shinyaru kaunti-inĩ ya Kakamega, kũrĩa atongoria kĩhĩri kĩama-inĩ kĩa ODM marekinyĩtie igongona-inĩ rĩa mathiko nĩkuo mareganĩte na ndereti ĩrĩa ĩhandĩtwo mbunge-inĩ ya Senate ya kwendekithia kuongerera atongoria arĩa athure ihinda rĩa wathani kuma mĩaka 5 nginyagia mĩaka 7. Ile mswada imekuja huko Senate ya kusema wasongeshe miaka muhula wa bunge kutoka miaka 5 mpaka 7. Wairudishe nje mara moja, waitupe. We don't want it. Hilo ni jambo la Mheshimiwa Cheregei mwenyewe. Yeye ndiye ameleta mswada kule Seneti, anasema anataka muda uongezwe. Hiyo wakati itafika, wakati wa mjadala, hiyo tutaangusha. Makĩhĩta kũregana na kũhĩtũkio kwa ndereti ĩno, atongoria ya maugĩte mũtongoria ũtangĩonania wĩra ũrĩa arutĩire mũingĩ kwa ihinda rĩa mĩaka 5 abatie kũinũka. Kama uko na kazi inaweza onekana miaka 5, utaongezwa kipindi ingine. Mimi nasema ya kwamba sisi viongozi tuende miaka 5. Shikarikario. Miaka 5 imetosha viongozi kufanyia watu kazi. Kama unashindwa kufanya kazi miaka 5, wewe uende wapi? Hiyo ndio msimamo yetu na pia ni msimamo ya chama. Makĩranĩra kũrũgama na wendi wa mũingĩ wa bũrũri maugĩte gatiba nĩyo mũgambo wa Kenya na nĩmerutĩire kũmĩgitĩra. It is the people of Kenya who enacted the constitution of Kenya. Sasa sisi kama wanachama cha ODM lazima tusimame imara, tuone ya kwamba tunalinda katiba letu ambayo tulipitisha kama wa Kenya, na kuona ya kwamba Kenya hii ina utulivu na mambo inaenda shwari. Merite atongoria aruna ao gwĩthema na gwĩkĩrĩra maũndũ ma kwĩguna o ene na ithenya rĩu marũmbũyanie na maũndũ marĩa mangĩteithia mũingĩ ũrĩa wamathurire. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Mwangi.